Gavana Kimani wa Matangi akoretwo akĩrugũria waki wa mathibitarĩ merũ wodi-inĩ itiganĩte cia Kiambu arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani na gũkinyia ũtungata ũyũ hakuhĩ na mũingĩ. Ona mũtininĩte mĩeri ĩtatũ mathibitarĩ nĩmo maũndahingũra. Ona tũtininĩte mĩeri ĩtatũ ciana nĩcio cicima handũmagwo cikiuga gavana witũ nĩ tũrarĩa matumbĩ, nĩ tũranyua ũcũrũ, nĩ tũranyua iria na tũtininĩte mĩeri ĩtatũ. Tabarĩra ici nĩcio itũmĩte kũgĩe na njũkanĩrĩro gatagatĩ ka atongoria a Kiambu, kũrĩa amwe a ma MCA makoretwo makĩmũrĩka mĩhũthĩrĩre ya kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩtwo na gũgĩkũrĩra maitho nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kĩahũthĩrwo tabarĩra-inĩ iria kĩbangĩirwo. Na wĩra witũ ta komiti ya health ya kaunti ya Sebre nĩ tũgũkorwo tũkĩnyabara wĩra ũcio na to make sure thibitarĩ icio nĩ ciakwa, nĩ cia meet standards cia Ministry ya Health, nĩgetha ona andũ aitũ mone value ya mbeca ciao. Tondũ mbeca ici nĩ iria itinagio igoti, na tondũ governor witũ tayari mũno gũtũ support, mwena executive na mwena Sebre, tũnyitane nĩgetha tũkĩrie ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu na maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Gavana wa Matangi akĩendekithia MCA kũruta wĩra wao wa gũthũrima tabarĩra iria ciothereire Kiambu, na watongoria angĩ athure makĩũrio kwaga kũingĩrĩra wĩra ũrĩa ũtamakoniĩ. O mũndũ twaheirwo mũndũ ũnyite gĩcũrĩ gĩaku. Mbunge ya Kiambu nĩ ĩrĩgĩte kũhĩtũkia mendekithia ma mahũthĩro ma mbeca na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ rũkĩgaĩrwo ciringi bilioni 1.2 nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani Kiambu. No nginyagia rĩu mũingĩ na atongoria amwe matirĩ maraiganĩra na ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩrahũthĩrwo. Korwo hihi ndawa iria makĩrehete hihi tũrakĩrora tũrarora ndwari ingĩ itarĩ cia ndawa icio, no tondũ nĩo mandagĩtarĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ kũrora statistics cia kũmenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ gĩkarũri twĩkĩre ndawa icio. Gavana, unapofanya hii kazi ona arĩa megũkorwo magĩgũthumbũra ona kana nĩ ithuĩ, tondũ we nĩwe waheirwo kura na mũratũheire kura tũrĩ atandatũ, nĩguo ii o mũndũ anyite harĩa heke ithaa itiguo o mũndũ anyite harĩa he hake nĩgetha tũhote kuumĩria mbere. Rekei kande no tige gũthumbũrwo handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Karuri Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.